Riboti ya kĩeha ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra ndagĩka ĩno nĩ atĩ aciari a kahĩĩ gaka koĩkaine ta Dennis Kimani ka mĩaka 3 nĩ maretha kĩhoto thutha wa kũgũkua na njĩra mataramenya ĩhana atĩa. Kahĩĩ gaka karerĩkana karagũire irima harĩa maĩ ma gĩko mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Ruiru. Baba wao arauga aratwarire kahĩĩ gaka cukuru o ta mũtugo, no arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ maragĩkorwo magĩtwara ciana igathakia mũkawa-inĩ ũyũ, na hau niho kahĩĩ gaka karagĩkorirwo gakĩgwa irima-inĩ rĩu rĩa maĩ ma gĩko. Baba wao arauga atĩ irima rĩrĩ rĩtiragĩkorirwo rĩkĩirigwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na ũracũngĩrĩria kahĩĩ gaka gũkorwo gagĩkua thutha wa kũingĩra maĩ-inĩ macio ma gĩko. Akenya nĩ makorirwo magĩthiĩ mwena wa comment section magĩkorwo makiuga Akenya nĩ makorirwo magĩthiĩ mwena wa comment section na magĩkorwo makĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Kwĩna Agnes Kamau arauga nĩ ruo ma mũndũ gũtwara mwana cukuru arabu hwaĩ-inĩ ũkaigua ndeto ingĩ. Kwĩna Jenny Thiong'o akauga that's carelessness and negligence on the side of the hotel management. Kwĩna Esikari akandĩka justice for this little angel. Gũkũ kwa Mwangi wa mohoro nĩ tũragĩkorwo tũgĩcaka na bamĩrĩ ĩno tũkĩmahoera Ngai amahe hinya mahinda-inĩ maya maritũ. Niĩ ngetĩka ta Mwangi wa mohoro.